Hĩndĩ ĩmwe mwathani nĩakorire andũ na akĩona mathiĩte mena kĩeha mũno makĩgirĩkaga, na acũthĩrĩria akĩona makuĩte gathandũkũ gaka na gakuĩte, na gathandũkũ gaka makuĩte rĩ karĩ ka mwana wakuĩte, mwana warĩ wa mũtumia wa ndigwa, na ndarĩ na kana kangĩ, nĩ mwana wa mũmwe na nĩ mwana wa mũtumia wa ndigwa. Koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, andũ aya makuĩte kĩrĩgĩrĩro kĩa mũtumia ũyũ kĩrĩa gĩkuĩte na gĩgakinya mũico, na mathiĩ gũgĩthika nĩgetha kĩriganĩre. Nĩ kũrĩ andũ magũteithagia makoragwo me hakuhĩ nawe, no kĩrĩa magũteithagia rĩ, magũteithagia gũthika kĩrĩgĩrĩro gĩaku, magũteithagia gũthika mwĩhoko waku, tondũ matirĩ na mĩhang'o, matirĩ na shughuli na kĩrĩgĩrĩro gĩaku, matirĩ na shughuli na mwĩhoko waku. No nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ndĩrenda gũkwarĩria ũhoro wa gũcenjerio. No ũcenjerio andũ acio maikaraga hakuhĩ nawe nĩgetha magũteithagie gũthika, makona kĩna gĩaku nĩ gĩakua magagũteithia gũthika, kĩna gĩaku nĩ gĩakua magagũteithia gũthika. Rĩu Jesũ nĩokaga akagarũrania, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa amarorire rĩ, amerire atĩrĩrĩ, tambai mũtige, mwathiĩ kũ? Twathiĩ gũthika mwana ũyũ tondũ nĩakuĩte. Arora mũtumia akĩmũiguĩra tha, no kũgirĩka aragirĩka tondũ nĩ wa ndigwa, na kana gaka nako gathiĩ gũthikwo rĩ, nĩko kararĩ mwĩhoko wake atĩ gakũra rĩ, hihi nĩgagacokia riri ũrĩa ũngĩacokirio nĩ mũthuri wake, kana ũrĩa ũngĩkĩrirwo nĩ mũthuri wake. No nyende gũkombereria ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ Jesũ nĩagarũraga maũndũ, nĩagarũraga mathiko, nĩarũgamagia mathiko, gũgũthiaga gũthikanwo, akoiga mbai mũtige. Na hĩndĩ ĩrĩa ahutirie ithandũkũ akiuga kairĩtu ũkĩra, gagĩũkĩra na gakĩriũka. Koguo Ngai no akũriũkĩrie kĩrĩgĩrĩro, no akũriũkĩrie mwĩhoko. Andũ arata no magũteithirie gũthika mwĩhoko, arata no magũteithirie gũthiĩ kaburi-inĩ nĩgetha ũthike kĩrĩgĩrĩro. No Ngai nĩacenjagia, kwaria kiugo kĩmwe tu nĩgĩcenjagia kĩrĩa gĩgũthiaga gũthikwo gĩgatiga gũthikwo na gĩgatuĩka gĩa gũtũra. Rĩu no nyende gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe ũrabangĩte gũthika, kĩrĩa ũretĩte andũ nĩgetha mũgathike, kĩrĩa ũrerĩte andũ wĩra wakwa nĩ wakua, rĩu no ndĩũhinge, wĩra wakwa nĩ wathira, rĩu no ndĩũnengere mũndũ ũngĩ, atĩ kĩrĩgĩrĩro gĩakwa harĩa ndĩrarutaga mũtu rĩu nĩ ndorete kũbutwo na rĩu ngũikara itarĩ wĩra. No nyende gũcenjia kĩu ũgũthiaga gũthika na kĩu ũrateithagio nĩ andũ gũthika, no ndĩkĩgarũre njuge atĩrĩrĩ, kiugo kĩmwe tu Ngai aigire nĩ kũgĩe na gũkĩgĩa, Ngai aigaga nĩ kũgĩe na gũkagĩa, o aiga kũgĩe na gũkagĩa. No nyende kuga atĩrĩrĩ, rĩu ndaiga atĩrĩrĩ, kũgĩe na kĩrĩgĩrĩro, kũgĩe na ũriũkio, kũgĩe na muoyo mwerũ, nĩ kũrakinyĩte mũico, nĩ ũrathiaga kaburi-inĩ, no rĩu ndaiga kũgĩe na muoyo mwerũ, tondũ nĩ kiugo tu kĩaragio, kĩarekererio gĩgeka maũndũ manene mũtũrĩre-inĩ waku rĩ. Okorwo nĩ ũrabangĩte mathiko, rĩu cenjia mathiko mau na uge atĩrĩrĩ, nĩ kwagĩa na gũtũra muoyo rĩngĩ, nĩ tondũ nĩ hagĩa na kĩrĩgĩrĩro. Ngai arokũrathima na Ngai akwerũhĩrie mwĩhoko, Ngai akwerũhĩrie kĩrĩgĩrĩro, na Ngai akũriũkĩrie kĩu ũgũthiaga gũthika kwenda-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ ngetwo Pastor Makombe Pilot, ndungataga kũrĩa Priesthood Fellowship Church Kamũtĩ-inĩ, rungu rwa Bishop Mwangi Zakayo. God bless you.